ukwenda twanjie na eriko Kamau urenda rwitua riu handu ni handu milioni 7 balloting sikia balloting ojere atiriri ndio ni kwenda kaundu ka balloting ni eriko kwenda twambie nayo cieri reke twanjie na Daily Nation sawa iria yekira mbica cia othe mari ana ona ino gino imekirite no Daily Nation ya mekira othe na yatwira ati ndereti ya muthenya wa ira irari clash of visions and principles. Ugo ni kuga atia irari ndereti ya uhoro wa cioneki na cioneki cia naru anene ao o mundu kioneki na tondu kioneki kiria wina kana uraragiriria ri ni kioneki kia your principle no na mundu ria munene waku guciragia tari mirugamo kana mirugamo nituke mirugamo tondu principle ni ya mirugamo tire ya munene ya A na L principle ya L ni ya munene kioneki kia o mundu kioneki kia o kiama na mirugamo ya kiama na ya mundu o mundu murugamo ria wake mundu na kioneki giake na ni marakiaririe muno marajiria na aya marokire ithaa ria 11 running mate wa professor wa Jakoya no agwetwo Justina wa Mae niguo na running mate wa David Mwaure no agwetwo Ruth Musheru twariria na mbere haya hwaini ri kiuria kiria kiroririo uria mundu gwetwo Karuwa na mundu gwetwo Rigathi ni maroririo atiriri nitukorete tukiona deputy president na president makihurana kana magiukanirira rio karuta wira atia mugaikarania atia na mundu ria principal waku nitugeru principal wa Ruto ni wa Gachagua ri ni Ruto na principal wa Karuwa ni Raila Rigathi aracokiria atiriri bururi witu wina mathina maingi muno makiria ma kurituhirwo ni muturire na tutigakorwo time ya kurwa haro itari na kuria iri nitugakorwo na wira muingi muno tutigeirwo ni thirikari no erehera na maundu mamwe matigatuhe kanya ga gukorwo ati nitugakorwo twina kindu gia gukorwo tukiurania ati niki wega utaneka tugakorwo tugitungatira muingi nake Martha Karua aracokia kirikio araiga atiriri okio nie ngaruta wira na wihokeku na andu ni moi record yakwa kana murutire wakwa wa wira kuma ria ndajirie kuruta wira kwa muingiri andu ni manjui na ni moi uria hana na record yakwa no yariririe kana murutire wakwa wa wira kama ungigwa haha ri ona ndikarie ngire kire murutire wakwa wa wira can speak for itself aso kakaiga andura mathorekire gatiba matire na mahetia gatiba na matho maria twina magoko bururi etimo mena mahetia kira twina kio na thina nakio ni atongoria kana ni andura mathura gwa gutongoria mbere yao ni kurokete angi riu atumia eri Justina wa Mae wa kiama giki kia wa Jakoya kiretwo Roots tingiza mti haya na Ruth Musheru wa kiama kia Agano turerwa atia uhoro wa Justina turerwa atiriri ni eloquent ni mundu waragia na kaigwika uria arauga eloquent full of charisma charisma ni gukorwo wina kindu kiu gia kwendeka na charm na kuguciriria andu na kindu kiu kia riri ukiaria ri andu marenda guguthikiriria wina kindu kiratuma andu maigue makenda guguthikiriria na kindu kiu gia gukorwo ati nginya we mwenyewe uguo hana kama we mundu kiumberi ugamboka guciriria muingi ugacoka guciriria andu na kiria urauga no ri ratariria maundu maku ni yitagwo eloquent kana eloquence charisma and charm Musheru na kiarero atia Musheru arero atiriri maundu maingi kana mathaa make maingi marari ma ku disapprove visibly disapproving of the extremes of her opponent. The Agano party running mate refuses to engage on marijuana and hemp but instead pledges war on corruption. Araiga atiriri gatheti ratariria atiriri Ruth Musheru ri we mahinda make maingi marari gukararania na kana kuregana na mendekithia ma Justina maria magwitikira uhoro wa bangi na uhoro wa kiria we araiga ekwenda gwitikania na maundu macio na maundu matondora marugite mihaka we ekwenda kuhurana kana Agano party ekwenda kuririkanwo kana kwiranira kioneki kia ya kuhurana na ungumania na tondu ndi muima mugambo ri ndibatie kuheana woni wakwa ri icio ngokinyia hau haya tuthie page 4 niki kuri ni siasa Raila arari kuri account ya Naikuru na kiri andu Naikuru arameriria atiriri ati ni worerire president agoithia thogora wa mutu Azimio chief says he urged the president to intervene and lower the price of maize flour na kuira president yoguo mutu uragwa
eti ku gatheti yandikite kawagereka haya araragia kuria kundu gwitagwo Naikuru na araiga atiriri araragia handu etagwo Girigiri na araiga ati ni kurehe thogora wa indo icio ingi rutiga mutu na araiga priority gakorwo ni ku ensure that the cost of essential commodities like unga, cooking oil, sugar and other comes down. Recently I asked the president to intervene and ensure that the price of unga is lowered, and it happened on Monday. Once in office, we'll put every effort to alleviate the suffering of Kenyans. Ati Raila rauga ica ikuhi kana ni eriga kuria president kumuria tiko I asked. Yeah. Don't get the president. You ask. I asked. Yeriga kuria president Uhuru Kenyatta. Arore uria angika uhoro wigie thogora wa mutu uguithagũithio na president aramuigua. Na thogora githe nduragũithio. Riu mutu nduredio igana. Na uria kwendia makiria maigana ni tumurore ni tukumenya no ucio. Na Raila akauga aingira wa afici ni egwikira kio kingi muno kweheria ruo ruria akenya mari na ruo. Mulisikia wengine walianza kupiga kelele na kukasirika wakati bei ya unga ilipunguzwa. Kura ndo mararakarire na marajia kunegena mutu wa gwithio makajia kuria ati thirikari ino etoire ko niguo Raila arauga. Si muliwasikia ama hamukusikia watu wengine wanaanza kupiga kelele na wanakasirika tario makoragwo makigune kaidira mutu wena goro. Kuna ngucanio ya Azimio na andu mareto Kenya Kwanza ya kiharo. Tondu andori atimu icio ciari Kenya Kwanza na Azimio ni renda ukahuthira kiharo kia Nyayo Stadium gwika kampeni ya muthia kana gwika mucemanio wa muico guku Nairobi na marona kiharo kia Nyayo Stadium tarikio kiega. Amwe matithi Kasarani. Kurachika atiriri. Both camps have reportedly booked the Nyayo Stadium for the August 6. No cio bukete ri muthenya omwe. Ando hakoro ya hutho muno no rihite mbere. Tondu kubuka, gwe kubuka na gwe kuriha. Riu ri othe maruga ni marihite. O mundu arauga ni arihite kiharo. Tutieretwo no arihire hindi ya rucine na no arihire hindi ya matemo. No mena yeri rauga Njoroge ni irihite githe tugo. Uda ni marihite 1.5 million. Ona Azimio no marauga ugu. Ndirona hakiria matiraiga ni marihite. Maraiga atire they have booked. They have booked a booking slip seen by the Nation shows UDA booked the venue on July 12 but started the process on July 8th. Sports Kenya mudu wa Sports Kenya tondu kiaro ika okirungurwa Sports Kenya mudu weto Jackie Karara signed the slip the same day the process was concluded after UDA paid. No na UDA ni marihire mweri cigana muthenya uria mathire ri muthenya uria marihire niguo manairwo slip na kiharo gitika ni mabuka. But Odinga's presidential secretariat, press secretary Denson Sarigo, however, said yesterday that they notified the stadium's management of the intention to use the facility and they were granted. Maraugira no menda kuhuthira na maretekirio. No na ni marihite. Tuthie page 5. Haya. Page 5 ri. Ruto arari na kekuria mwena wa Machakos, Kitui na Kitui. Arari county cieri. Na arauga atiriri arora uria na ri ni makona abunge aige bunge ya national kana bunge ya bururi na kundu gugwitwo senate na raiga ati ni magakorwo na hinya muingi muno nginya wa bunge cieri na kaiga atiriri na ona hindi arekitwo na nerarite na nyumba cia mohoro cia nanja araigire atiriri in an interview with AFP on Monday together with President Kenyatta. The DP said the coming together of President Kenyatta and Mr. Odinga is not a threat to his political ambition. Nigoda turoge hanini matirari together. Araiga araiga atiriri the DP said he was speaking no DP araiga the coming together with araiga the coming together araiga the coming together of President Kenyatta and Mr. Odinga is not a threat to his ambition. Ati DP araugire atiriri hindi aragira na kabuni na nyumba ya memerekia na jai kwitwa AFP ati Raila na Uhuru of the presiding officer's digital signature and thumbprint. Oyo ratwikiria githurano ri no nginya tumumenya. Haya maracoka ni marekire kindu kireto authentication of the Kim's codes. Chonedo yo code cia Kim's. Kim's yo ni wa hetiririo gada na kuria wetagwo atia turoni ni Venezuela niwe turahire wira guku no hindi kwari tene 2020 kwena miaka ingi iri ya gwithondekera gacira hihi na ndira I'm not holding it no ni oikaine na kugoithia mabũrũri niguo kuratika ati aroragia atiriri kamutekire due diligence mugiturera mundu wathiri Uganda na agithie Venezuela na tukiona ati
voters kana voter ni kwa manipulate to makiria kura milioni imwe nita kwandika wachimani no ari muici haya tuthi na mbere no riu kire kagwo ri ni kindu kiretwo mock ni kuonio uria githurano giako kihana no na cia Nairobi na turero cia Nairobi no cironanirio na real time ici ngi cia guko ciria huragwo mbica na igatumwo tuthi moro moro ni ratwekire municipal na gutuika ni advert muthufari ni ogethi page 14 ri ni ugukora maundu maria mekagwo kuria moro njoroge moro riu ni ratwekire muthufari ni raheirwo charter ni governor Lee Kinyanjui moro kuratika ni kuri urimi ni kuri horo wa Beniko Beniko ni pirate ramwe pareto na ni kuri ngondu yako ni kuri ngondu ya moro no rake hana wega muno kia manyoya kia magu ogera kanyama keno ri gatakiri horo munene ona ngondu yo kindu giki kiega gikiru gitigwa heho acha ndeigua gatia kumemena ndeigu ne ngondu na gikava jigwa etago ilondo ndeigua ga heho ugwita na manyoya ba ni mbeca na riu thina ni ati urihaga mwenji agathie namo ona no ni cia jago alikuwa chikatrere ati nere deru nere materu ndona nere materu it covers the forehead and cheeks giving it a bearded look nyama nita materu neguo nyama ya ngondu ici iriago ni athamaki ngondu ya molo kogo kumundo thiari gikoreta kore ugo kodeta rere nitugeta Reykjavik capital city ya Iceland akaigatrere ndenda Molo lamb, itago molo lamb. Yes. Kahotero kangondu ya molo. Kuma molo kariago ni athamaki. Tondu kegoro muno. Tikindu aya riu ne kiratwikire muthufari nona ginya matunda ni moro ni kwega kwirira riega muno ria kurima kindu kwagaga na riu haha ndikero ndikoiga kindu kiagaga moro ni mbeca gutire bia no andu irio ni kuri cia kuigana irio ni kuri no gwikira ciringi muhuko ni rugano tondu onio mugunda wi haha wa kundu gitagwo Turimolo wa waru potato farming is the most vibrant economy activity of Molo ni kundu iguru kuhandagwo waru muno na ndake na maundu maingi muno matiganite ma Molo na kira tuma Molo tike muthufari ri ni ronire ginya girigini na bire gutio muthufari andu agirigini ni marakenire muno ru Molo ni atika ni gutika muthufari na ni tondu na ikuru ni ratikire city nona thibitari rako hau ya Molo ile to Molo sub county hospital ndorekerike no tuthiete wega muno ni kundu kurage kurana gikiro kia iguru muno tuthi na mbere kihoro umuthi ndako yohoro umuthi ndi wa guthikiriria nitathie page 21 ni ki wakora kuo twekora kundu gwitagwo Tharaka Nithi kuria kwa Makena Tharaka Nithi ri ikoragwo na icigo ithatu cia ubunge Tharaka Mara na Nithi yani sub counties no constituencies ri ni Mara Chukaigamba Ng'ombe na Tharaka nyanyita sub counties ni ithatu ni Tharaka Mara na Nithi no constituencies no ciatigana constituencies hena Mara no constituency na no sub county kwina Chukaigamba Ng'ombe na Tharaka na ni kunene ni nene muno by the way ni ndieciragia ni nene o ndona Tharaka ikai ni tamaita meri kana matatu ma Nairobi ni kire nene muno na ina ikiakura 200 ugithie kuo wenda gucera kundu ri no ucere Mount Kenya National Park no uthie Meru National Park Kivuka Shrine Ekwa Shrine Gaketha Elephant Maternity maternity ya Jogu na Mutunguru Torrest Tree muturia muraihu muno witagwo Mutunguru no wona guku Tharaka Nithi ukwenda atia naku ni ki kirarwirwo guku ni gitura kira andura marashindana ri umenye mundu andura marashindana ri ni governor wa tene wa county no etagwo Samuel Iragwa no arathie independent marashindana mundu witwo Paul Mugambi wa kema kia Jubilee mundu gwitwo Kiremi Muturi wa Party for Peace and Development hena mundu witwo Mwenda Gataya of the United Democratic Alliance tondu ungirora ri
muthomi njoki thito aracindana kana ni senate kiu ni gite gia senate ngwiciria kini gite gia senate haya tondu mundu ararugama gite kia governor ni muthomi njoki kogo ni gite gia senate kiratuika kindi dara kirwirira kogo ni kio giatigwo na andu acio ageni ndakwira mundu gwitwo Samuel Ragwa uria wari the governor wa mbere ararugama independent mundu gwitwo Paul Mugambi wa Jubilee Kiremi Muturi wa Party for Peace and Development Mwenda Gataya of UDA acio ni makarwira giturwa kiu kia senator niki gitwati yake tutigetie santa tungirekeria hau turora rore toto kunoka undu toto kunoka undu niki matakirete ndeto cia governor wa Murang'a Mwangi wa Iria na ni arandikire ire muthenya wa ira ni wa Azimio nitukurora ngathiti ya The Standard ino yagite gwikira ndeto icio niki cia Mwangi wa Iria tani tuthio kahora twata gucikora handu tondu ciagite gwikirwo niki ndeto cia governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ri kwanirira ati ni wa Azimio ri ciagite gwikirwo ni Daily Nation niki tathio kahora Njoroge tondu ni ndirenda kumenya kigiria kia Nation ikire ndeto icio hakorwo itire kuo ndina ciona handu ndenda guthio kahora ndie na ihenya ndenda kuroroka yatheka ni warora wega kuma page 1 wera tucokera ringi niĩ nĩ ngũrora Nation yaga gwĩkĩra ndeto icio nĩkĩ cia governor wa Murang'a Mwangi wa Iria kũingĩra Azimio kana nĩ ithuĩ no nĩkĩo tũrĩ arĩ haha tũteithanie Njoroge kũrora ndinona baige hatirĩ tondũ rĩu ndacoka mohoro nĩtwakinya mohoro gũtirĩ tũrĩkĩria hau tugucokereria na mutinakenia Kamau andiki a ngathĩti ya Daily Nation acha tini nikiuria tondu ndirari kiria nikiuria ndoria tini ati ngene tondu ona anyway sawa tugucokereria na ngathĩti ya The Standard Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital.